Ino ni thukuru ya Kimaru kuria ciana iria ire na thĩna wa kimeciria muno makiria thĩna uria uĩkaine ta autism maikaraga hamwe na aria marehetwo ni aciari ao itanyari ciana ici guthoma niguo guciteithĩrĩria kumenya maundu ngurani ta kuria, kwĩhumba na kumenya guthie kahinda. Thukuru uyu ugayanitio na irathi maita meri, kimwe gia ciana nini na kingi gia ciana nene, na kuria ciana ici ikoragwo na arimu. Na haha mwarimu Simon Kimani agatutariria uria ciana ici ithomaga, na oho ni aratariria mathina ngurani maria ciana ici ikoragwo namo, thĩna ta wa kwaria, micamo ya irio na mangĩ maingĩ. Oho ni aratariria uria mahotaga gutangĩkĩra ciana ici ona gũtuĩka ni makoragwo na moritũ. Tuzuringi ni turwaraga muno, tukanyitwo nĩ tũmĩrimũ. Twanyitwo nĩ tũmĩrimũ rĩ, agatĩra thukuru muno, koguo ngagĩa na truancy kana agatĩra mahinda maingĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ ũndũ wa health. Mwenene wake mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno nĩ augĩte ciana irĩ na thĩna ũyũ nĩ ikoragwo na kanya kanene ga gwĩka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao, wona aciari ao mangĩmatwara thukuru-inĩ ta ici o gatene matakĩrĩtie mĩaka 3. Muno makĩria nĩ twencourageaga aciari marehe ciana icio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo early intervention. Mwana ũcio o ũrĩa oka arĩ mũnini, tuoyaga kwambĩrĩria mĩaka 6, noguo twĩna chance ya kumu improve ari munini. Oho ni ugite ni cikoragwo na umenyo wa kunyita maundu na ihenya, akiuga manakora ciana igika maundu monete arimu magika na magatuika kumeka wega makiria. Na wako ni mwana ona ni turi mburi guku, ona mburi igitwirwo aguthi hau na nderetwo ni mundu na akoya mahuti macio agatwarira mburi na kaigwa uria mburi cio iraigirwo. Mwena-inĩ wake MCA wa Kiriita Justus Gaita nĩ ũrĩa wakoretwo agĩtwara rĩendekithia mbunge-inĩ ya Nyandarua iria yendekithagia gwakwo gwa thukuru cia ciana iria irĩ na autism, nĩ ekĩrĩte mũkonde uge wa mwarimu gũkũ akĩgweta andũ ngũrani arĩa magacĩrĩte mĩtũrĩre-inĩ thengia wao gũkorwo na thĩna ũcio. Ndĩna plan nĩ nyambĩtie kwaria na lawyers arĩa mathondekaga mawatho nĩgetha ngie na a private bill nigetha at least ciana ciothe ciina special need thĩinĩ wa budget ya county ikorwo ikĩigĩrwo kĩgĩna gĩa kũhota gũciteithia. Muingi naguo nĩ ũrĩtio matikahingĩre ciana ta ici. Kũmenyekana tene gwa thĩna wa autism kũrĩ mwana nĩ ũndũ wa bata, kuona mwana no akorwo agĩbundithio maũndũ matiganĩte marĩa mangĩkorwo marĩ kĩguni mũtũrĩre-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Nyandarua,